Thegia wa ũteti wa mwĩhithanĩro ũrĩa ũkoretwo kuo ũkĩahũrania ateti a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri mĩena ĩrĩ, ũmwe ũkĩnyita mbaru President Uhuru Kenyatta na ũngĩ ũkĩhũrĩra ndebe mũnini wake William Ruto kũgwatithia ũtongoria wa mwaka wa 2022. Ũyũ ti ũndũ ũgiririe atongoria othe athure kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũcemania gũtheka hamwe na kũiguithanĩria mũtongoria wa bũrũri nĩ abatiĩ kũgenana mũciĩ na gũcokia guoko. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga akiaria na andĩki a mohoro thutha wa mũcemanio ũcio arauga nĩ maiguithanĩirie kũnyihia ũteti nĩguo kwarahũra na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa itugĩ inya nene cia thirikari ya Uhuru. Muthenya wa muthenya no nyende kuga uma muthenya mwega uma wa kuonania ati turi o county no turaruta wira turi kindu kimwe na ni tukwenda gucokeria president ngatho ni undu wa mawira maria twa identify mararutwo thiini wa o constituency. Mĩario no ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ambunge ta Kanini Kega wa Kieni ũrĩa ũrĩtie atongoria bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ gũka hamwe na gũcira mbere ya makũmbĩ ma njatũkano manyitĩte mĩri makĩria. Rĩrĩa andũ me hamwe nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo makĩoneka na maũndũ maya mothe turameka tondũ nĩ tureterera mũthenya ũmwe mũgathe president nĩ agũkorwo agĩcera matũra na ndagoka tu gũcera tu agoka gũkorwo akĩrugũria projects nyingĩ iria tuhetwo. No Minister wa ũkinyanĩria Joe Mucheru ũrĩa nĩwe ũkũrehetie atongoria ya hamwe augĩte kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta harĩ marĩa arenda kũririkanwo namo ti ũndũ wa kwarĩrĩrio. I'm very happy that we are able to show that the president agenda of working and focusing on development is taking place here. Na kuona gũkoretwo na mũhuhu atĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩ kĩnĩ kĩambĩrĩirie kwarĩra gĩtama werũ, Senator Ephraim Maina orĩtie honge cio gĩtĩri kũhĩtana na ekinaĩ no ti gũkuruhania mbeũ njĩthĩ ikundi-inĩ citarĩ njĩtĩkĩrie o ũguo kĩũndũ. We have to come up with various interventions where these young people can be duly employed and engaged. Mangĩ marĩa marĩrĩirio nĩ gũcokereria kwa njohi cia ibango no gĩtĩri handũ wa Rũmanyĩrĩ. Mũcemanio ũyũ atongoria magĩtĩkia no kĩambĩrĩria gĩa kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna maikari a Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.